Rĩu maũndũ mothe nĩndĩkĩtie gwĩbanga na 2027 nĩngakorwo ngĩrũgama gĩturwa gĩa president wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Na niĩ ndĩ ta Fred Matiang'i ndĩkĩrĩrĩ ndĩgũkanakorwo ngĩcemanĩire baine na president William Ruto itekũgũagũa, kuona ndĩna bata wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ũkorwo ũgĩkũra na ũkorwo ũkĩgĩa na mwathanĩre mwega ũrarũmbũiya Mũkenya. Ici nĩ ndeto cia hi na hi na iria ciakorwo cikĩyumĩria gũkũ ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria. Ĩndĩ itanakũmenyithia ndeto ici makĩria na nguoni ũrĩa Akenya marakiuga thutha wa kũigua wega ta wega atĩ Fred Matiang'i rĩu akĩrĩrĩndĩ gũkanakorwo akĩrũgama gĩturwa gĩa president 2027 nĩguo akorwo akĩeheria president William Ruto wathani-inĩ. Niĩ no ngwĩhoya na gĩtĩo kĩnene mũno mũno makĩria wĩtĩkĩre gũkorwo gĩgĩsubscribe thĩiniĩ wa channel ĩno itũ na ndũgakĩriganĩrwo gũkorwo ũkĩhihinya gakengera nĩguo kamũkagĩra mohoro kĩrĩ wa mbere hĩndĩ ciothe rĩrĩa twakorwo tũgĩkĩra marĩa marathiĩ na mbere gũkorwo magĩkunũka thĩiniĩ wa ng'enda ici citũ cia ũkinyanĩria. Thutha wa thirikari ya President William Ruto gũtũngia ũregani mũnene nĩ Akenya kuma mĩena mwanya mwanya, mĩrũrũngano nĩĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere gũkorwo ĩgĩkwo gũkũ bũrũri-inĩ, na kuona bũrũri ndũkoretwo ũkĩrĩ handũ hega kĩbiacara o ũndũ ũmwe na kĩuchumi, mbeũ njĩthĩ nĩyo Gen Z arĩa maratongoria mĩrũrũngano ĩno nĩmakoretwo makiuga President William Ruto must go, na magakorwo makĩũria minista wa hau gabere wa gĩthomo gwĩtwo Fred Matiang'i nĩ wega rĩu akorwo akĩyumĩria, kuona makĩrĩ na mwĩhoko nake nĩguo akorwo akĩrũgama ta president wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Na mbeũ njĩthĩ aya a Gen Z makera Matiang'i gũkũ mategwĩtigĩra atĩ nĩmakamũhe kura na njĩra nene nĩguo akorwo akĩnina ungumania gũkũ Kenya, na makĩria nine mwĩyendo wa atongoria arĩa mahinyagĩrĩria Mũkenya nĩguo bũrũri ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na Mũkenya oro wothe akorwo akĩgunĩka na bũrũri wake. Thutha wa Akenya aingĩ gweterera maigue kana Fred Matiang'i nĩegũkorwo akĩyumĩria, Fred Matiang'i rĩu ndeto cia hi na hi na iria cirĩkĩtie gũkorwo cikiumbũka nĩ atĩ nĩarĩkĩtie kuga nĩebangĩte na rĩu akĩrĩrĩndĩ gũkanakorwo agĩcemania na President William Ruto irebe-inĩ gĩthurano gĩa 2027, kuona nĩarĩkĩtie gũkorwo akĩrĩha kambuni ya kuma kũrĩa bũrũri wa Canada ĩgwĩtwo Dickens and Madison kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 32.5 nĩguo manjie gũkorwo makĩmenyithia mabũrũri ta ma US, UK, Japan, Kenya o ũndũ ũmwe na ikundi mwanya mwanya gũkũ thĩ yothe iria ikoragwo ikĩnyita itemi rĩrĩa bũrũri ũkĩrĩ na gĩthurano, atĩ we Fred Matiang'i nĩagakorwo akĩhũranĩra gĩturwa gĩa president wa Kenya gĩthurano-inĩ gĩa 2027. Itua rĩrĩ rĩa Matiang'i a Kenya aingĩ marĩrora wega nĩmanjĩtie gũkorwo makiuga atĩ Fred Matiang'i nĩagakorwo na ihinda iritũ gĩthurano-inĩ kĩu, ũkuona rĩu kwa ndagĩka ĩno Raila Odinga na William Ruto nĩmanjĩtie gũkorwo magĩkĩrutithania wĩra makĩrĩ hamwe, na Akenya makoiga atĩ President William Ruto mangĩnyitana gĩa biũ nginyagia gĩthurano gĩa 2027 mena Raila Odinga, kwĩna ũhoteteku mũnene mũno atĩ gĩthurano gĩa 2027 President William Ruto no akorwo agĩthurwo rĩngĩ na akorwo agĩathana itĩna rĩake rĩa kerĩ na rĩa mũthia gũtarĩ na ũritũ. Thutha wa ndeto ĩno ya Fred Matiang'i ĩgiĩ we gũkanarũgama gĩturwa gĩa President 2027 kwĩyumĩria na rĩu ĩgakorwo ĩkĩhũrwo mũkonde, Akenya kuma icigo mwanya mwanya gũkũ bũrũri-inĩ nĩmanjĩtie rĩu kwa ndagĩka ĩno gũkorwo makĩruta mĩhwa mwanya mwanya. Na niĩ nĩngũkorwo ngĩgĩkuoti andũ aigana ũna ũrĩa marakiuga harĩa ta ũyũ arutĩte mũhwa wake na kũiga with Matiang'i we can be sure of Kenya competing internationally in terms of development. He is a leader, but our mtu wetu mentality cannot allow us to have such leaders at the helm of power. We will continue crying in the hearts of mtu wetu.
uyu nake aririkana Matiang'i ndakĩrĩ na itherũ hakinya nĩ wĩra agakorwo akĩruta mũhwa wake agakiuga huyu apana huyu anaweza rudisha the kipande system wacha awe CS ama deputy president head of state apana uyu nake ndatigĩtwo na thutha kuona nĩ arakiuga nao This is Mount Kenya candidate for president 2027. Ruto will be replaced by Fred Matiang'i in Mount Kenya since Uhuru Kenyatta is behind the candidature of Fred Matiang'i. Raila Odinga will be easily replaced in Nyanza and all areas politically commands by Fred Matiang'i whom I see many junior MPs and all leaders will align with since Even Gen Z's are comfortable with him as their leader. The time for Fred Matiang'i has really banged in. Uyu nake agakorwo akiuga, Matiang'i is part of the problems facing this nation. He is involved in so many scandals. In 2027, we want new faces, not these same people who gangs to enslave us. Matiang'i cannot fix this country. He is part of the mess. Uyu nake agakorwo akĩra President William Ruto. Ruto should be very happy now. The leader of Gen Z's has already started the plans of 2027 and he will win if Ruto is not careful. Uyu nake akageria kũringithania ũtongoria wa Matiang'i o ũndũ ũmwe na Kindiki na agakorwo akiuga If given Matiang'i and Kindiki in the ballot, I will definitely vote for Kindiki. Ask me why, number one, Kindiki managed to stop the Shakahola killings. Matiang'i never knew even that it was happening. Number two, Kindiki stopped badly 1.5 years in office. Matiang'i alishidwa. Number three, Kindiki stopped Rivayara extrajudicial killings and any other. Matiang'i was defeated. Number four, Kindiki managed to bring reforms at the immigration where passports takes the shortest time to be processed. During Matiang'i's time, it was taking forever. Number five, Kindiki never engaged in bitter politics. Matiang'i was at the center of politics. Number six, Kindiki never disregarded court orders. Matiang'i never respected courts. Number seven, Kindiki stopped the Kamata Kamata Fridays and victims were arrested and presented to court within 24 hours. Matiang'i was ordering the Kamata Kamata Fridays. Number eight, Kindiki never used his office to fight political wars. Matiang'i weaponized the security apparatus to fight politics. And Kindiki wins in time. Uyu nake ndatigĩtwo na thutha kuona nĩ arakiuga he is good for the candidacy. However, he has to have a good political team for him to win. Ruto has a strong political team behind him. So, it is upon Matiang'i to start early campaigns and have a good team of leaders behind him. Otherwise, he will win the presidency and the next day gets impeached by politicians. Uyu nake ategwĩtigĩra kana kũgũwagũwa akaruta mũhwa wake na koiga until you understand politics, that's when you will know that Matiang'i will only be president in your minds but not in Kenya. Wa mwisho agakorwo akĩhinga ndereti ĩno yothe na agakorwo akiuga I will vote President William Ruto again so that we can finish two terms. We have a country to develop and to protect.